Mathaini matha mugwanja cia muthenya nirio maabitha borithi gicigo kia Mavoko marahurirwo thimu kumenyithio kuri na mbathi igiri ironirwo ikuite iritu atheri na irerekerio nyumba-ini imwe mwena wa Kamulu. Na hatari kuria marigu borithi mararumanirira na ndeto ino na riria marekinyirie muciini uyu marakorania iritu 38 aingi ao makionekana ria kuma mwena wa Gicũa-ini mwihumbire wao ari kionereria kia uma wa ndeto ino. Kaunti ya Taita wako wawili, kaunti ya Kilifi wako 22, kaunti ya Kwale ni mmoja, Makueni wako wasichana wawili, Nakuru ni wawili, Nandi mmoja, Vihiga mmoja, Kisii mmoja na Mombasa 6. Hau na hau marahũngwo nĩ kĩĩ kĩmarehete mũciĩ-inĩ ũyũ na kũhithũria atĩ mararĩ na matanya ma kuonerwo mawĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩ mũtumia ũmwe ũrĩa nĩwe omaigĩte gũkũ. Sema kwamba wametoka training katika shule ya Kenashi International Limited ambapo wamefunzwa mambo kadha wa kadha kwa muda wa mwezi moja. Tumejaribu kupigia meneja ambaye akona hizi shughuli, akasema kwamba akona stakabadhi ambazo hatujaweza kuziona. Kuringana na munini wa County Commissioner wa gicigo kia Mavoko Elizabeth Karitu, na thutha wa gutabania uthuthuria makiria ni kirite ndeto ino mukonde guku agitariria ati miikarire ya iritu acio muciini uyu ni mihinyiririku because there are no beds, mattresses are on the floor. Mattresses are on the floor and there are no good beddings. That is what we've observed. So that need to be taken care of. Borithi ni manyitete mutumia uria ramateithagia ona gutuika igeria ritu ria kwaraniria na kereti na kinyanira guku Karitu akiuga uthuthuria wa ndeto ino ni wambikitwo na oho ni megukinyira family cia iritu aya. To the members of the public, let us continue sharing information so that we ensure that our girls or our people are in safe hands. Maya mokite riri mbeu njithi aingi monekanite guthie na mbere na gwetha boco mabũrũri-inĩ mangĩ. Ndeto ĩrĩa kaingĩ iracũngĩrĩria amwe gũkaĩra mabũrũri-inĩ macio kumana na moritũ marĩa maratũngio nĩ arĩa mamandĩkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.